Itũra-inĩ rĩa Wĩteithĩthĩka kaunti-inĩ ya Kĩambu turacemania na kamwana gaka gũkũrũ wa mĩaka 11 karĩa tũgwĩta Dennis, ona gũtuĩka tĩrĩ rĩtwa rĩako. Ũcanjamũku wa Dennis arĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana iria ingĩ ndũngĩtua nĩ arĩ thĩna o wothe, ĩndĩ ĩkoretwo ĩigĩtwo ĩrĩ thiri ya bamĩrĩ, kuona ona thengia wa gũkorwo na kĩĩga kĩa mũndũrũme rĩrĩa athiĩ kũthuguma nĩ akoragwo na ũtiganu wa mwanya. Akoragwo na thĩna wa gũkorwo kena pati ya mũirĩtu, pati ya mwanake. No ti ũguo mũno, thĩna wa mwanake, thĩna wa kairĩtu nĩ mũnini no ti mwega tondũ nĩ ũtũmaga rĩngĩ kamenwo cukuru. Thĩna ũyũ ũrĩa ũĩkaine na kĩthũngũ ta hypospedia, bamĩrĩ ĩno yugĩte kuma rĩrĩa mwanake ũyũ emenyire akoretwo akĩyamũrania na ciana iria ingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona maumĩrĩra ma kĩthomo manjie gũikũrũka. Ũrĩa athiaga akĩnenehaga mwĩrĩ noguo aritaga cukuru. Ndiũĩ kana nĩ gwĩciria ciragia mũno ũhoro wa mwĩrĩ wake, no nĩ nyonaga nĩguo, tondũ class 1 na 2 ndarĩ mũkĩgu, no rĩu akĩgire biũ nginya nĩwe rĩngĩ akoragwo hakuhĩ kũrigia kĩrathi. Ũngũkorwo atarĩ na ũhoti wa kũthuguma ta ciana iria ingĩ, nĩ ũndũ ũgayanĩtie bamĩrĩ ĩno na njĩra itiganĩte, kuona gũtiganĩrio nĩ andũ ma bamĩrĩ na wagi wa mbeca cia kũmũthondekithia mwana ũyũ nĩkĩo gĩkombe kĩrũrũ kĩrĩa manyuagĩra o mũthenya. Na baba wao amũtigire thibitarĩ ona nĩ aciarwo, noguo amũtigire thibitarĩ agĩthiĩ na ndacokire. Rĩu tũtirĩ na ũndũ tũngĩka, no tũteithirio nĩ wendi mwega. Mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio atũteithie mwana ũyũ athondekwo. Kũrĩa twana tũthakaga nake no ndũngĩone ithako-inĩ ta ciana iria ingĩ mũno, kuonania nĩ ta thoni kana guoya. Arigitani maugĩte thĩna wa kana gaka bĩ gũciarwo irima rĩa kũthuguma rĩtarĩ barĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wonekaga barĩ mwana ũmwe gatagatĩ-inĩ ga ciana 200, ũndũ ũrĩa ũbanĩkaga rĩrĩa ciĩga cia mwana ireyũmba arĩ nda-inĩ ya nyina gatagatĩ-inĩ ga ciumia 6 nginya 12. Hypospedia ni ugonjwa ambapo tundu la mkojo katika sehemu ya kiume haimo katika mwisho wa male organ, bali linakuwa katika pande ya chini ya chombo cha uzazi. Yeah. So badala tundu likuwe hapo mwisho liko chini. Hii inamaanisha kwamba kijana akikojoa mkojo badala iende mbele hivi inasonga chini, kumchafua nguo, kumchafua miguu. Ona gũtuĩka gũtirĩ na ũthuthuria wonanĩtie gĩtũmi kĩa mwana gũciarwo na thĩna ta ũyũ, arigitani mugĩte mũtumia kũnyua ndawa itagĩrĩire kana mwĩrĩ wa mwana kwaga kũthondeka hormones cia kũigana cia kũthondeka kĩĩga kĩa mũndũrũme nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩnyita itemi. Ona gũkĩrĩ ũguo mugĩte ũyũ nĩ thĩna ũngĩthondekwo ũngĩmenyekana na tene. Hili sio shida, ni shida inaweza guduliwa na madaktari wengi. Ukimpelekea mhudumu wa afya atakwambia hapa kuna shida na atakuelekeza kwa sababu msaada huko, na hili ni jambo ambalo linaweza fanyiwa upasuaji na ikakuwa mzuri. Ũndũ wa kũiga mwana wĩna thĩna ĩrĩ thiri ya bamĩrĩ nĩ ũndũ gĩcunjĩ gĩa aciari gĩkoretwo gĩgĩka makĩũrio kũrutũrũra ciana ici na kwetha ũteithio kũrĩ arigitani, nĩ amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathĩna maya nĩ kĩrĩa kĩngĩrigitĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macĩ wa Ndia wa Mũrĩithi.